Goko nä kuo gwa Kameme TV murori wakwa nä ndirakena muno makiria ndona unyitanä waku na njira nene muno makiria haria mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya tondu tukiri live ngakiona ndumi cianyu muno mugitumite na mugakiuga ni murakena mwindo turari horo wa ureri na andu ingi muno makarahukira ta topic ino na njira nene muno kumbe ciana ni ciathitie aciari muno kuria micii na no maundu tugukorwo tugikirora twarikiriria na kamwana karatinda gakira ithe agathwe na Pastor Alex wagenia muno ni kuga atiri kana kau nikerwo na ko riu gethwe na turerania atiri haha twina tarani hindi yo ri ungiona muthuri ucio akiuga ati kana gaka ni kamuno getie ni gugathwa please ni arabatara uteithio na no tukirora atiriri mwana agikuinstagira kaundu kamwe hindi na hindi ringi waguo ni gukorwo ugika atia na tugwithie na mbere na tabarira nigetha tukimenya maundu maingi muno maria tukimwihaririirie na ndume-ini nyingi muno haha tutumirwo 21182 tuko tugicithoma macambiki maitu maria matari makoma tabarira etathirite aria mwena wa Facebook ya Kameme Catherine Wanjuku na Sami githua koina wa Kamacharia muringi muno makiria ona kuria page ni cia tarani itu ni ndirakiona mukiandikite na ngaikena muno na ikereka ri ni njoya namba yaku ya thimu kana ni nyamukagira thimu yaku na mwerekeri wakwa koragwo aigite namba ya Kameme hau nigetha tukiaranirie na ni nyenda muno kwaria na mundu uri uragerera undu nigetha taru twi hagu tondu free counseling ikiri haha tukagitara mundu na haria mundu mwateithikira tugateithika ithuothe to muthona wa Kefas ndina Reverend Kinyanjui na Councillor Beatrice na ndina Pastor Alex na tukwamba kurora riri thutha wa tukiamukirite mbere ya tukiamukirite thimu uhoro wa mwana gwathwo uhoro wa muciari gwathwo ni mwana Beatrice tondu kaundu kau twako tugigacurania tukiuria atiriri anga muthuri uyu ri ni kuhotwa hotetwo ndikana gaka ungiona akiuga ni kamuremete na niguonete uritio gwaku ndi augire ni uroga Kameme ndona mundu akwira ni arathwo ni kana ka miaka 5 guthiaga atia muciari agathwo ni mwana Beatrice nyabe njokere kaundu waka muthuri au akana gake kena nikamwiraga amudhuwe no he maundu twitaga atiri na in psychological language maundu makinya handu magatuika pathological kana they are going beyond limit na hako ringi hena kaundu kangi kiahithite maybe mwithu oyu ri no hako hena presentation ya kaundu kangi underlying issue factor of uthuthuria wa thiini hanini koguo ri right now no twaye kumenya muthuri uyu he is the only person who can tell us mwithuire uyu degree ya mwithuire uyu ri ihana atia tondu ako ni ordinary mwithuire ri hau ni kindu itagwa ati uguo Pastor Alex ugiria atiriri empower mwana ucio muoni atiriri in fact hena maumirira ma gwithwa we mwenyewe ri ni mega ukira ma guthwo tondu wa gwithwa sorry ati mwithu wa gwithwa wicama gukira guthwo tondu riri aikoti nduri na any other presenting any other underlying issue ri angiawe cungari ne ukora agithwa mwana ucio nginya na miaka 40 in fact muthuri ucio kiuria giake ni kiuru uracokia ni njikaga mahitia ni guthwa kana gaka niguo muthuri ucio tutingiamba gutua cira haka ni ekaga mahithi kande ka mahitia tutamenyete atiriri degree ino ni tondu ndiracokera ngauga atiriri he maundu tuonaga andu magika tugeciria ringi ni ma kawaida no ringi hena kaundu underlying issue presentation yawe gako yayo ri yako ringi ni ringi kwaria muno ringi guikara githitukaga ringi ndiuga mwana waku ena thina no we degree ya mwithuire ucio koguo aikoni uraigua it is beyond limit ri he bata uthuthura ngioro atiriri beyond gukorwo mwana we agithwa ri could there be something else ena kuuthi haya undu uri ungi wanjuria atiriri gukinyaga atia muciari agathwo ni mwana he kimoni yake kindu twitaga atiriri overparenting wako we muciari gukiririria na tioru gukiririria gukuri na kujugia atiriri ni uko gwe pathological guthukiriria kuhana eta kwina wathe ciana icio na mona nini muthoni wa Kefasiri ndugecirie matituthomaga mambagia gututhoma mari haha uguo nyondo-ini from our body language with whatever and plus what we say. So what am I trying to say? Ndageria kuga atiriri mwana uyu ni arimenyaga atiriri ndagera karaini gaka acira kwa makureact yu ndagera karaini gaka acira kwa makureact yu ndanathie handu ngekirwo cai mwana goka akoroga na kiara na gacama no muciari agwiria atiriri ngai mwana uyu akoma ni mugi
riu enda kura cai waku nwa sama sukari na nĩ wa mũgeni na nĩ wa mũgeni reke ndicirĩ so hanini okay sawa thimũ ũkire handa ndĩo nĩ mwerekeri wakwa atĩrĩrĩ nĩ ikarire mũno halo gwa Kameme hello my brother nĩ kwega mũno tũhorerie TV yaku ĩ tondũ nĩ ndĩraigua ĩgĩkĩnegena tũraria naũ Ariana Kagoni kuma Sabasaba. Ate Kagoni? Thank you mũno my brother nĩ kũhũra na ĩkaingĩra. Nĩ nguga atĩrĩrĩ mwana ĩngĩkorera ciana. Kuna maũndũ mangĩ maratũhinyĩrĩria mũno tũrĩ ta aciari. Nĩmo marĩkũ? Nĩgiĩ nyĩmbo iria mũtũhũragĩra media-inĩ. Nyĩmbo? Nyĩmbo cihũragwo cia karumo kuhinya ihoha njui gũkũngũthana acũngũ cia John Njagĩrĩ mũtirona ta citangiaga kũremererwo kana gũtũritũhĩria ũreri-inĩ wa ciana nĩguo ngugaga kũngĩhoteka inyuĩ ta rĩu mũrĩ atatarani tondũ mũragia maũndũ ma bata mũno megiĩ kũrera ciana-rĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka nyĩmbo icio mbere ya cihũrĩtwo media-inĩ wakorwo cikũhũrwo mũthenya ikamba kũrorwo kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro na angĩkorwo nĩ ikinyanĩirie ikĩro-rĩ cikorwo rĩngĩ ciĩna mathaa marĩa cirĩhũragwo nĩgetha tũgĩteithĩke tũtigakorwo na mahinda maritũ kũrera ciana nĩguo niĩ nguonaga kaũndũ kau mũngĩkarĩrĩria-rĩ nĩ kega no gakorwo ge kega nĩgetha tũhũthĩrwo na ithuĩ tũrĩ ta aciari tondũ ta rĩu thaa ici no ũngĩthiũrũka na gũkũ barabara ũraigua anga wa mũrambe na wa mũnyonye ũngĩtua nĩ gũtaũkwo nĩ ciugo icio tondũ ciana citirataũkwo wega-rĩ ũraigua thithi we wamenya ũrĩa kuga ũguo nĩ atĩa no marathiũrũka makĩaranĩria rĩkũ makiugaga wa mũrambĩs thank you mũno my brother nĩ ũndũ wa kũhingũka na njĩra ĩyo na nĩ tũkwaria ũhoro ũcio haha asante sana halo Kameme halo nĩ kwega mũno ndĩraria nao aya wa Mũnyĩrĩ wĩ mwega na Mũnyĩrĩ nĩ mwega twĩre ũrĩa ũkwenda gũtwĩra ũmũthĩ nĩ ndĩrakena nĩ ũguo mwaragĩrĩria ũhoro wa mĩciĩ tondũ mĩciĩ itũ nĩ yagĩrĩte ũhoro wa ciana kũruga gacai makara-rĩ nĩwe rĩmwe rĩtona tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ ũtũnanirie nĩ kananũkire rĩu ũgagĩthiĩ ũguo tũcoketie raini-inĩ thank you mũno nĩ gũcangĩra kwa njĩra njega mũno ngeithĩria Mũnyĩrĩ hau aya halo Kameme ũhoro waku my sister ũyũ nĩ Waithĩra wa Thĩka Mama Njoki kuma Jerusalem nĩ ciaingĩranĩra Mama Njoki Jerusalem nĩ kwega Jerusalem gũtina ũru kwendaga kwaria ũhoro wa ciana taria kwendaga kuga atĩrĩrĩ ta ithuĩ atumia rĩngĩ kũrĩ hĩndĩ tũhũraga mwana ũkaigua rĩngĩ wa mũhũra-rĩ ũkaigua mũthuri ekwĩra atĩrĩrĩ ndũkũringa mwana ũcio ndũkũgũtha mwana ũcio rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ ũkona mwana takũmena enda ithe handũ ũrĩa mũngĩteithania nake-rĩ ũrona nĩ yakũmenyithania na mwana wa Njoki ũkona arakũmenyithania na mwana rĩu mũgakĩona mũgĩtigana na ũcio mwana gĩke ũrĩa gũkĩenda athe alright tũteithie hau ta atumia ũrĩa tũgũgĩka thank you so much nĩ woria kĩega mũno kĩu wa Njoki witũ thank you mũno asante halo Kameme ketũgĩcioe ciothe tondũ nĩ cigĩũkire wa mũragũri nĩ ũgũthiĩ na mbere halo Kameme yes my brother nĩ ũhoro waku nĩ ũyũ mwega biũ mũthoni witũ ũyũ nĩ mũhunjia Kĩobi kuma mwena wa Maĩ Mahiũ nĩ kwega nĩ mũtarirwo gũkũ no twetereire gũtarwo andũ acio anga Maĩ Mahiũ nĩ twaingĩrire na tũgagĩcokeria Ngai ngatho tũtirĩ tũrakinyĩrĩrwo no tũgĩetereire nĩ mũgũtarwo na ndagĩthiĩ ageni acio na handũ harĩa ingĩenda mũthoni tũteithĩrĩrie ciana citũ-rĩ twana tũkũraga twatũmĩ ũkona tũtirenda ndũgũ ya airĩtu
na kana kawega kuraga tekwenda ndugu yo yairĩtio na hanini na harĩa kanenehera piũ rĩ kana kagũkona nĩ karaikara mũno kangĩkahikania kana ona gagakorwo nĩko gatakoragwo ũkona kana kau na gatiendaga nginya ũhoro wa kũhikania na rĩngĩ ũgakora nĩko karagwo mwena ũyũ ũngĩ wa kwendana na twana tũrĩa tũngĩ twa tũhĩĩ gĩa kanini rĩ kamĩa keno teenage kangĩthondekwo atĩa nĩgetha tondũ nĩ twĩkĩraga mĩhaka mĩnene mũno ya gũtindũkania tũhĩĩ na tũirĩtu rĩ tungĩthondeka ndũgũ ĩno atĩa nĩgetha magĩkinya harĩa hakũgĩa na mũndũ atĩ nĩ harĩ kwendana na tũhĩĩ na tũirĩtu mũndũ ũcio agakorwo free mũthoni witũ. Nĩ woria wega mũno mũhunjia Kĩrobi. Thank you so much, tũgeithanĩrie Maĩ Mahiũ. Thank you mũthoni na tabarĩra nĩ njega. Asante sana. Halo Kameme. Kejo ĩno ya mũico. Halo Kameme. Halo. Ũhoro waku my brother? Nĩ na kaunti ya Mbogigwa mũkoro-inĩ. Ya ndio wanita gani mwa nyo kagira ile omuthi. Ndio na ni ngerete muno ingirite Boni witu. Bogi? Bogi Nita Bogi benda. Ni ndakunyita biu. Riu ri uhoro wa oreri urenda kuga atia? Uhoro wa oreri urenda kuga atiriri. Ati ciana ikora kwa waciagirire. Ai kunywa kwa gito ja ukunywa ri. Twaria kamote jira ikona na muno ni guturika uhoro ucio agutagwo kabambara kamamu ri gukwenda tutige niguo thank you muno geithania mukuru-ini ni ndakena ndiweta kwa mukuru-ini gurutagwo thanga thi ndakena ni thimu yakwa kuingira gwa Kameme. Asante sana giikari hau nigetha tuthii na mbere na gwibanga thank you so much. Ningutinirie handu haima hega muno reke tucoke studio hanini getha tukirikie maundu maria tukiri namo tondu ni maingi muno he handu ngutinirie uma na karugano kega muno na tondu nithu tukwirite andu amatuhurire thimu na ni abata muno ri reke tuthie na mbere werere hau tutanacoka kuya ciuria ciao riu ndathira handu ngiheo cai mwana agikoroga na kiara muciari akiuga atiriri ti mwana yakwa ni mugi akwenda kuona kasa Yesu ena sukari ngimuria gucama na kiara hatina thene gwikira cai ungi haya tugikaranga o the same setup ina na ndike ambeia guthondekirwo mugeni uria onurwo haria ikoro riehera mwana akahutia na agacuna mamu agacoka gathie cinikini agathambia mwena ucio no ndakinyira handu gikiuga ni ndiriaga kwina heho muno ndiriaga ki ndiriaga inanathi no ni ngiriaga no ndiumire nyumba iyo itarite muciari ucio atiriri mugeni ungiuka utari na understanding itani wa mbere angiambire aume atakwirite ona atia so wakeri agugutua we niwe ugwite tondu riria mwana muikirie confidence ira na mwana ucio awikie kiara ri ni onekanie mwana ucio tirita mbere uikie cai kiara koguo he haria umite so ndageria kuga atiriri mwana ambaga akarora ahitia ri woya ikinya ririku aidakena muno niguo pastor Kinyanjui augire atiriri kana gake karia kaguithirie irio metha iguru ri kau kagigetie tarire kaumirire kumira tondu riri he hindi kahititie tarie kioyo na ikona maumira matari mega koguo he kindu witagwo consistency thiine wa gwika kindu disciplining ini gutikagie na gap riri ura discipline mwana tondu kwagie na gap aguthia giguthomaga no ndu ucio thi ukuraga thiine wake akamenya ingikona mami ari atago no kugeria uagiriria ingikona baba njiraga atiriri ndukanacokere ndungiorota mwana maita matano muthenya utagucenjia disciplining style riu mwana ekaga uguo ri akamenyera disciplining style yaku koguo ithu taciarire twagire no ukorwo na mithemba ya correction tofauti kuringana niha na niri jokera ringi kuringana niha na niri tondu hau turaumite ithu tukirerwo ri gutire handu tahuragirwo ni ndi muhurire thoko kaweru ni mami andu ngorete mami ai na thoko kaweru koguo ndari ngire mboga nyinukagie ati haro nini na ndi form 2 kahuhia nyinukagie angorage ndugite riu ndaya mboga ri ngicamania na imwana cia Murang'a high school na mundu athomera kahuhia na akimenya that was our brother school riu ni ndugamite na kindu yakwa na mboga ri ndaiwe ani ngaruhi pepe bagire cia pills cia maratagire ikegwa anakeme handu hariku so I felt so embarrassed
otoguo Pastor Alex akuaga atiriri tutikaherithie ciana in a way that ni agotuika so embarrass so niko ndari horo wa environment koguo environment ni ramata tondu undu uria ungi niri tondu he haro he mahitia mangihitio mwana ucio ahitio tuko no he haro tangimuhutio tuko tondu no muhutio tuko umiraririe tondu na nire ya kwinyotora ti kwirariria nire ya kwinyotora uringe mwana ucio uru na ni utuko umunuhe koguo ri then number 3 turakoretia atia tondu ariri muciari mwana ni ahitagia na nitwana uga haha uguo ri ngithi thongite Sunday ndukahure mwana tari mwana ucio urahura hura mwana ucio kugeria kudina kiria githiini wake na ugikorwo wi muciari wa kuhiukirwo ndukambe kurika mwana ororio tondu kurika mwana ororio ri ti mahitio urahura ma mwana ucio you are responding to your anger abo cool down wona cool down ri menya atiriri kahinda kau agira kwa cool down ri ni uko we soba ani uko ta ni ndirarega mwana aringwo tondu yona Biblia ini twiritwa you spare the rod is for the child no haru atwario haha ri thire ya hutu na tusi ihinda riu ndagika icio igiri wagia cia cool down ri na ndugaikarie muno niguo mwana wa muhura ri ndakwenda ari kumuonera ramuonera tariria ni wekiriona ai tondu waguo ri maya ni maumirira wakihura mwana no ndukahure mwana uhana ta muthuri waku urahura tondu ni aire kurihira mbeca cia kiamaira one haya kana muthuri ukahuraga mwana tondu mutumia waku ri ni wamwarire kiroko kiuma aragukwira mbai kana arakuria mundurume namba cigana riu enda kumenya wina namba cigana gutumira kana gaka ayaramu atiramuhura nigetha uhitie mutumia ucio akwaririe yuharo yume hau wone uria ukuigirira giothe ni turari horo wa different styles na ndeigua ari wega muno different styles cia ku discipline mwana na ni topic very valid tondu ni nguririkana mundu ahuragwo akamenyera mbara ukamenya ithe tokuhurwo ndiri huru reke njaga nethi ngikihurwo ndirikanirie hamwe he ciuria turio ni eroreri tu mutungatiri Kinyanjui ungi protect kana ati kana kakahi karakura kena tumitugo tuhana twa kairetu na ndiwe niki kirehaga such a behavior na kana kau kangi protect watia nigetha kana tuike ngina no amenya society yo niragithia bararite matuko-ini ma turi gwiciria gatagati ka korerire muciari ni arabatara gukorwo akihaririria mwana wake ni undu wa future tondu mwana ni gukura arakura na gutire tugaga gutire muigirire ihiga mwana ni gukura arakura na ni kuri behaviors ciumagira o mwana agikuraga for example between 13 and 15 years socially makoragwo maki-influencewo ni peers hindi yo nigo matendaga uhoro wa muciari muno marenda o enyewe na aratao age mate ao makorwo magitua ria megwika na megwikara at this age makoragwo maki-attractwo muno to the same sex ugakora tuhi turaikara twi tuhi na no igwa 13 to 15 years aya ni andu agima ni andu anene tondu turari uhoro wa class 8 and above there maybe form 1 there marenda guikara mari anake gitutu kana airetu gitutu na gatagati-ini ogaka ri they are sexually active no my activate uria magenda na tondu mara attractwo ni the same sex kungikorwo mwe gatagati-ini kao hihi ena exposure ya gukorwo itha hihi ni akimolestetwo na kana we mwenyewe ni aroragira pono kana thiini wondu uyu group ino tondu marathie na mururumo wa peers no ukore kahi kau ni gatonya thiini wa mutugo uyu wa gayism tondu karagicera ndacio and so at this point muciari ni abatie ko understand ati mwana wakwa ona korwo ni arageria go claim independence na ni ambiriria gucenjia the centers of power ciathie kwi andu marika make muciari abatie gukorwo up to the game ati ni arathondeka ona korwo ni lunch out magathie na mwana handu megukorwo mena an open discussion handu ati gikeno ke iguru muno na riu mwana ni free go share nake uguo muciari abatie kumenya o uri araregwo ni mwana niguo nake abatie kwiyendithiriria uria wothe angihota na I introduce at this age ni wega ku introduce ati
mwanake wa kahĩ nĩ endanaga na mwana wa kairĩtu responsibly na akambĩrĩria kũintro tondũ no kinya ũkaunte kĩhinda gĩkĩ tondũ ndũĩ arĩa maracera nake na twerĩtwo mũcera na mũkũndũ nĩ akũndũkaga take rĩu nĩgetha agirĩrĩrie kairĩtu gake gũkorwo gakĩintroducewo tondũ ta rĩu maũndũ marĩa macangĩire mũno na ndiroiga ũguo tondũ ndĩna anything view njũru nĩ atĩ it's unfortunate tondũ turoya ciana tũgacitwara in a purely boys school in a purely girls school ũguo kinya matuĩka sexually actively mareactivate the same gender ũguo egwĩkora kũu na nĩ ũreciria kũu arimũ nĩ maramera ũhoro wa arũme how many times thĩinĩ wa girls school kwaragio ũhoro wa arũme in a very minimal way tondu kukuramĩnjwo na mathomo no ciana ici rĩ sexually nĩ active ũguo mũciari nĩ abatie gũkorwo akĩyũria mwana wakwa rĩ how prepared and how informed mwana wakwa ahana nigetha ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka ĩyo tondũ wambĩrĩria gũkinyia mĩaka 16 to 18 rĩu nĩ arambĩrĩria gũtake identity yake na ahota gũtake identity ĩrĩa developire 13 to 15 ũguo no kinya mũciari akorwo akĩyũria nigetha mwana wake angĩmwĩra atĩ na ng'ani akoragwo mũthaka tondũ no ũkũigua to sign ũngĩigua mwanake waku akwĩra waiguo na mention kana ona warora thimũ-inĩ ũkona you are cute na nĩ mũndũrũme mwenzake arera cute icio nĩ wega kuoya rĩu ikinya tondũ njĩra ĩrĩa mwana ũyũ arerete agerete ndũgaciarwo na ndũgetwo ũguo nĩ agagũconorithia na hihi ona nĩ agoka kũgũrwo nĩ mũndũrũme ũngĩ na gũkorwo gwĩ kũritũ mũno tondũ ngwĩciria hihi kaba kũkĩamba kũhurũka mbere yonete maũndũ marĩkũ na hatirĩ bata wa kwĩrirĩria kwĩita mbere ya maũndũ wĩiguĩte kamwana gaku nĩ karahikio nĩ kũigua ũru ũguo nĩ habatie mũciari gũkorwo akĩyũria na nĩ kũrĩ na avenue nyingĩ mũno tondũ mũciari rĩ ta rĩu last week tũrakoretwo na teenagers conference na aciari aingĩ mũno makahũragĩra thimũ kinya kanitha ĩtarĩ itũ magoka makanjũria pastor no warĩrie mwana wakwa tondũ ahana mũciari abatie kũgeria njĩra ciothe kũrĩa mwana wake angĩona ũteithio nĩ ndonaga ona tene mwana nĩ atũmagwo kwa mamawe kana magatũmwo gwa cũcũ nigetha mathiĩ makatarwo mathiĩ makarĩrio nigetha mahingũrwo mamenyithio atĩrĩrĩ ũngĩkinyia mĩaka mĩna rĩ mũndũ nĩ ahikaga kana nĩ ahikanagia na rĩu ũmũthĩ rĩ hĩndĩ ĩyo ndirakĩona to kwarĩ maũndũ maya mũno hihi nĩ makĩhithĩte akorwo matiakĩrĩ kuo no nĩ marĩ kuo hihi ũrĩa mekaga nĩ mehithĩte mũno no rĩu ũmũthĩ ũyũ tũraria rĩ maũndũ maya matiehithĩte githĩ tũtirona ona Nairobi ĩno tũkĩrĩ andũ makĩũrũra na placard icio ũguo rĩu ithuĩ no kinya tugĩrĩrie twitũ tũkĩhonokie twitũ tondũ rĩu mogwati matikĩrĩ rũraya rĩu twĩ namo haha o ngĩti-inĩ citũ o macukuru-inĩ maitũ ona makanitha-inĩ o maitũ rĩ to tũrakĩona andũ aya makĩrũĩrĩra right ciao na maũndũ marĩa mangĩ ũguo rĩ mũciari nĩ acarie kũrĩa kinya mwana wake angĩarĩrio angĩkorwo we nĩ araigua hinya kwaria ũguo nĩ atware mwana kampu-inĩ na kampu icio nĩ athiĩre arĩa mararutana atĩrĩrĩ mwana wako ena behavior tũtũ mũkĩ address topic rĩ aria yũ ona nĩ ndandĩka karatathi gaciũria mbere rĩrĩa kũrĩ kinya question session rĩ thoma kĩũria gĩkĩ tarĩ mũndũ ũkũrĩtie gatagatĩ-inĩ kau ndũragĩcaria everywhere nigetha wone nĩ wahonokia mwana waku kĩũria gĩacokio wega mũno reke tũthiĩ na mbere tondũ nĩ nyingĩ nĩ ta ciũria makĩria ma makiri rĩu rĩ Pastor Alex rĩ he kĩũria tuorio kĩa nyĩmbo na nĩ wakĩigua nyĩmbo nĩ twakĩhutangĩrio cigana ndiũĩ kana nĩ ũgĩciguĩte mũhunjia ciĩkuo ciĩkuo ndeigua cigĩtwo Karung'o Murambe icio ciothe cikĩrĩ kuo no yo nayo no irahĩtũka matũ-inĩ maku na tetema na tetema icio ciothe twarĩ nacio haha Osande andũ rĩu rĩ nĩ atĩa twaguo nĩ gwĩka asteta aciari ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ tũhũraga nyĩmbo icio tondũ andũ no mũno magĩciendete na ciretio no andũ no harĩa mbere nĩ twanjagia nĩ njiguaga Jeff mwanake ũrĩa mũigua akĩaria ũhoro wa kĩgwa kũnyiha mũrĩo akiuga atĩrĩrĩ ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩrĩkũ ĩno rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩ mũciari aiguo nĩ gwĩka atĩa programs ici na nĩ njũĩ no wacoketie kĩũria gĩkua nĩ na kĩisani nyĩmbo ti hĩndĩ cioka nyĩmbo njũru kuma tene ona tũrĩ ona ithuĩ tũrĩ nini rĩ kwarĩ na nyĩmbo ciokaga na rwĩmbo rwa rũthikĩrĩria rĩ rũgakuonia gwĩka ũndũ fulani na rũkarahũra maũndũ fulani thĩinĩ wa mwĩrĩ waku
na cia thikũ icio na rĩu nĩcio nyingĩ na nĩcio njũru mũno no niĩ ngiuga tondũ ndũngĩhota gũ-control rĩngĩ media stations wĩ mũciari na ndũngĩhota gũ-control kĩrĩa rĩngĩ maũndũ marĩa maroka nginya thimũ-inĩ ya mwana waku ndingĩcoka hara tugire mwana ũyũ waku rĩ muonie geria kũmuonereria maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa moru reke ariai ũhoro wa akonto ũhoro wa sex ariai nake kuma arĩ mũnini ũmuonie sex nĩkĩ na njĩra iria njũru na njĩra iria njega na ihinda rĩake rĩa sex rĩgakorwo rĩgakinya aigana ena mũtũrĩre wa mĩaka ta igana maũndũ macio makĩteithia no kwarĩria ciana tondũ nyĩmbo icio thikũ icio nĩ kwahĩtanire biũ atigaro icio mũrambe nĩ maũndũ maingĩ mũno marainwo ona thikũ icio ũhingũragĩra TV rĩmwe ũkarigwo atĩrĩ ĩno ĩkĩrirwo no mũndũ ũkakuerewa tondũ maũndũ marĩa nginya ũrona rĩ andũ ũngĩenda kuona nawe wĩna aciari aku kana ona wĩna andũ angĩ hau nyĩmbo thikũ ici aciari nĩmagĩrĩire kwaria ũhoro wacio na thomithie mwana nyĩmbo ĩrĩa agĩrĩire gũthikĩrĩria nyĩmbo nĩ cia mĩthemba mĩingĩ gũtirĩ kĩndũ strong ta rwĩmbo nĩ very strong in passing messages na kũrĩ nyĩmbo ciragia nĩ cia kũgoca mwathani icio nĩ nyĩmbo cia Ngai kũrĩ nyĩmbo nĩ cia kwambararia mwĩrĩ wa mũndũ na kũrĩ nyĩmbo nacio citarĩ cia Ngai na ti cia mĩtũrĩre ya mũndũ nĩ nyĩmbo ciumĩte ta cia kwa ngoma cironere ciratwara andũ harĩ mĩtugo mĩũru rwĩmbo gũthikĩrĩria ũkaigua rwĩmbo rũrakuonereria njĩra-inĩ citarĩ cia mwathani koguo mũciari nĩ atarĩrie mwana atĩ kũrĩ nyĩmbo mĩthemba mĩingĩ na kũrĩ andũ marĩa mathikĩrĩria nginya rwĩmbo magathiĩ makeyũraga kũrĩ andũ marĩa mathikĩrĩria rwĩmbo magathiĩ mageka waganu mũnene mũno tondũ nĩmaigua rwĩmbo thomithia ciana ciaku kana toguo pastor Kinyanjui auga atĩrĩrĩ nĩkĩo ũkoragwo na mũndũ arĩ kũrwara ũthiaga kũrĩ ndagĩtarĩ gũthondeka mwana ũcio tondũ we nĩ ũĩ atĩ kũrĩ maũndũ niĩ itoĩ tarĩu nani nĩ mũciari kũrĩ maũndũ itoĩ no nĩ njũĩ fulani kwĩna counselor reke ndware mwana ũcio kũrĩ counselor reke ndware mwana ũcio camp reke ndware mwana ũcio harĩ mũndũ ũngĩhota kuelewa ũhoro wa nyĩmbo reke ũrĩa tũthondeka nginya ngari citũ ciĩna thĩna rĩ reke tũtuĩke serious harĩ ciana ici citũ tũcitware kũrĩ andũ arĩa already professionals harĩ maũndũ fulani waigua kwĩna wabici ya counseling rĩ twara mwana ũcio kũu ona koti ndu mũru enaguo arĩa counselor thiĩ warie na mwana ũyũ wakwa reke twethere ciana citũ a lot of help tondũ thikũ ici thĩ nĩ yathũkanire biũ ũhoro wa mathĩna thũkanu biũ na mwana ũcio nĩ arabatara ũteithio reke tũmanengerane kũrĩ andũ arĩa mangĩhota kũmateithia na nĩ njũĩ kiugucia nĩ gĩacokio o wega he kĩũria tũkũrĩtio na Pastor Alex ona ĩno ngwenda kũigua ũgĩgĩcokia kĩgiĩ mũthuri kĩgiĩ athuri kũnegenia atumia kana kũruma atumia mahũra ciana kĩũrio nĩ mũtumia wĩtagwo wa Jerusalem wĩtagwo wa Njoki atĩ nĩ ahũra mwana rĩ mũthuri athuri makarakara rĩu rĩ athuri niĩ ndingiuga ta ũrĩa counselor acokirie rĩngĩ kwĩna maũndũ mangĩ mena kũu thĩ chini ya maji thĩinĩ wa family ĩyo nĩkĩo rĩngĩ mũtumia ahutia mwana rĩ mũthuri ũcio aranegena rĩngĩ ti ũndũ wa mwana ũcio ahutio rĩngĩ kũrĩ maũndũ mangĩ meithĩte thĩinĩ wa family ĩyo rĩu arahũthĩra andũ acio akĩhota gũkorwo nĩ mwana marahũthĩra kũ-fight one another tondũ wa mbere nĩ atĩ tũrona mũciari wakwa mũciari angĩambĩrĩria kũnegenia mwana rĩ rĩngĩ ndenda gũ-correct mwana mũciari ũcio rĩ kaba twĩke ũrĩa pastor augire thiĩ na ũkaruminĩ kana hau thĩinĩ ũmwĩre rĩu rĩ nyina wa ũrĩa rĩ nduneka wega ki ukihura mwana ucio kana ukiaria mwana ucio uri wamwarĩria no tiga kumucorrect harĩ ki mbere ya mwana ucio no family ta icio ri unless warie na family yo directly ri otakorwo kwina maundu mangi ma tene rigi muthuri ucio ni murakaru already kana mutumia ucio ni murakaru already nikio riu aretha kaundu karia gagituma anegenie mutumia wake na muthuri wake ru family teo ri niethe muthuri ucio niethe mundu niethe counselor kana ethe mchungaji magaria nake na maikare the mari nake mena mutumia wake na mogethiza nisho tondu ya kwarĩrĩrio ri iriripu undu munene hau mbere-ini tondu onaga mauta macio maikara thini wa family ukoraga ringi muthuri ucio ni arakara ni marakara mathi makiongererekaga na muthenya mwe akaripukira ringi mutumia uru kana mutumia nake akaripukira muthuri uru kana ringi ona maringe mwana rimwe uruge baba gundari kuo na no kugiragiria umuthi nguku gwika undu utari waigua koguo kendo methe uteithio niguo na ngugi cia tukwamba guikiria o hanini nigetha tugikunde tumai tugicokeria tuketutiria na ni wega muno mwirori ndugathie kuraihu we Wanjiru wa Ndoro raje ati urenda gukoma ndugakome njogua trench coat please
nä ndä ona må nyandä harä a timu kwĩbanga na Kameme TV na ngagĩkenera ũnyitanĩri wanyu tå gå ikä ria o hani ndå getä kä re gå koma tå ikarä te mathaa macio twatigä o hani tå rä kä rä rie ndå gathiä kå raihu.